Thibitarĩ-inĩ wa mahĩndĩ wa St Peters Mũthĩga nĩkuo tũgĩte na kanya ka mwanya ga kũingĩra thieta kũrĩa tũcemanĩtie na Dr. Wasena Angira, ũmwe wa ndagĩtarĩ arĩa makoragwo na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũthĩnji wa mahĩndĩ ma andũ, na tũracemania nao marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcenjia mũndũ marũngo ma njohero, na thutha ũcio tũkagĩa kanya ga kunanĩra njong'wa. Arauga gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa andũ mũtũrĩre-inĩ nĩ magĩaga mathĩna ma gũturwo nĩ mũgongo, thĩna ũrĩa ũkoragwo umanĩte na thĩna wa marũngo. Mgongo iko na mifupa, migongo iko na muscles na mgongo iko na nerve, na katikati ya mifupa kuna kitu inaitwa disc. Sasa ideally vile tuliumbwa na Mungu, haikukuwa tunatakana tukae kwa muda mrefu, ilikuwa tukae lakini tutembee ama tusimame kwa muda mrefu, lakini siku hizi tumebadilisha hiyo, tunaketi kwa muda mrefu, na hiyo kuketi ina strain back, so unapata uzito mingi inaenda kwa chini ya mgongo hapa. Koguo ũgakora ligaments icio nĩ cituĩkaga stiff, na that stiffness with time nĩyo yũkaga ĩka to arthritis, tondũ joint ĩyo rĩ ndĩrakorwo ĩkĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kuna sasa umeniuliza utajua ni hii shida ni gani, so unaweza umwa na huku neck, unaweza umwa na lower back depending na vile strain yako iko. Kama unalala vibaya utapata huku chini na uma, lakini kama unakaa kwa kompyuta kwa wakati mingi na una bend hivi, utapata kwamba huku mgongo yako inauma. Arauga thĩna wa mũgongo no ũcũngĩrĩrie mathĩna ma gũturwo nĩ kũndũ kũngĩ ta marũngo ma moko na ma magũrũ, ũndũ ũrĩa aingĩ makoragwo makĩrigitwo ciĩga icio, no kĩu tikĩo kĩhumo kĩa thĩna ũcio. Kusikia watu wengine wanasema ninaumwa na mkono na mkono inaganda. So hiyo sio kwamba mkono ndio iko na shida, unaweza pata kwamba shida inatoka kwa neck, inatoka kwa neck kwa sababu ya vile imelalia kitu inaitwa nerve. Kuna wengine wanaumwa na mguu, wanasema uchungu inatoka kwa huko kwa upande ya hip inaenda chini mpaka kwa mguu na wanasikia kuganda. Oho arauga andũ kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ amwe a arĩa matongoretie hoka nĩ mathĩna ma marũngo, thĩna ũrĩa wĩhagĩrĩria makĩria ta rĩu twĩ kĩmera kĩa heho. Research ĩngĩ twekire last year, it is very common in Mount Kenya because of the cold season, no ũngĩthiĩ ta Malindi kũrĩa gwakanaga riũa mũno, nĩ ũgũkora kũndũ kũu gũtirĩ na andũ aingĩ a arthritis. Nĩ thĩna kwa ihinda ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria andũ moke na njĩra cia ũkĩũmbe cia kũnina ruo, makĩria rĩrĩa kwaheha, ta gũkomera gĩbũyũ kĩa maĩ mahiũ, gũtherũkia mbegũ itiganĩte cia irio cia kĩmerera. No o ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia, kwĩna tekinoronjĩ ciũkĩte cia kũrigita na kũnina ruo rũrĩa rũkanaga na mathĩna ma marũngo. No hihi mĩrimũ ya marũngo rĩ nĩ ĩhonagwo? Nitasema ndio na hapana. Inategemea ni stage gani tumeipata. Kuna ile arthritis yenye imesha progress, yenye sasa joints zimeharibika kabisa, hata ukiangalia mtu anatembea kama amelemaa. Sasa hiyo hakuna jinsi tunaweza fanya, lazima tufanye tu surgery ya kuicorrect. Kuna vitu advances zenye zimekuja, arthritis ya knee, arthritis ya hip, kama bado iko at an early stage, kuna kitu saizi inaitwa PRP. So damu iko na vitu inaitwa stem cell. So tukitoa damu yako tutatoa kitu inaitwa platelet, na hiyo platelet iko na stem cell. Tunatumia hiyo platelet, tunadunga kwa, kama ni kwa knee tunadunga kwa magoti, kama ni kwa hip tunadunga kwa hip, then iko na very good result. So hiyo inajaribu kubuy time ili uzuie kufanya surgery. Tũgĩtigana na ndagĩtarĩ, arathing'ĩrĩria ndawa njega ya kũgirĩrĩria mathĩna maya mothe nĩ andũ kũhĩmbĩria ũndũire wa kũnogora icoka kũhĩtũkĩra gũteng'era, gũthiĩ magũrũ, gũtwara maithikiri kana gũtubĩra kuma ndagĩka 30 o mũthenya kũringana na ũhoti wa mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthĩga, Kikuyu, njĩtagwo Njenga wa Wambui.